Thegio muno mwena wa studio muranya mukira gadi guku tauni-ini ya Nanyuki county ya Laikipia na guku nakuo no turarora maundu megie mutaratara mweru wa githomo uria urakorwo ugitwarithia aciari na hihi maoni ma aikari guku megie mutaratara ucio mweru wa githomo kia university ni mariku ko nginyitania nao imwe kwa imwe. Karibu sana thina studio cia Inooro TV utwire mutaratara mweru wa githomo kia university wa marihi urawona atia? Hamari to njitagwo Gicuki wa Muteithia muri wa biacara guku Nanyuki na mubango ucio wa githomo tutirona wi mwega ona korwo ndire na ciana ikinyite university. Thirikari ibatie guthondeka policy iria iritwarithagia maundu ma githomo na mbere. Mubango ucio tutirona wi mwega ona hanini tondu ni turona kuria kuingi ni urahinyiriria andu aingi muno na ona makibatie gukorwo magitwira uria urariho mahitia maguo ni maya niguo maturehere uyu mweru na makagiaga na kindu gitagwo public participation tondu riu matiuritie mundu no mundu agokira na meciria make ageciria uria gutwarithia maundu ma bururi na mbere. Okay. Na hihi tugiwa wathukira ha marihi bandi cio mekirite itiratwarana na itiraiga andu haria magirirwo ni gukorwo mari tondu riu ihano mbeca cia CDF uria tuonaga ikiheo muteti akorwo ndakwenda gukuhe mbeca wakorwo ndwa muthurire ndagukuhe mbeca na mundu ndabatie gutengwo ni undu wa opinion yake kana ni undu wa mundu uria athurire. Okay. Thegio muno ni undu ihinda riaku tuko tukinyitanira na muciari umwe haha twire hi mutaratara uyu uramutwara na urawona atia wita muciari? Hamari to makwa njitagwo Kairũ Kamunge nie ndi muciari tondu na mwana university na hindi ciothe riria ngwaria uhoro wa githomo kia university ni njagia ri na kia kirene muno ndio tondu ndarora university itu haria cirorete thiini wa bururi itu rukona ati tungiaga gucenjia maundu uria mahana ihinda-ini riri no turage ihoto kana iroto nyingi cia ciana citu. Undu wa mbere selection iria thirikari yarehire igirehe cibandi ithano ni selection njuru muno tondu rakora mwana ni muthini no agaikio bandi iria itonga handu ha mwana ucio guthie guthoma githomo kia university ukona mwana ucio ni araremwo. Undu wa keri kindu gitagwo increment ya kindu gitagwo fee ukona githomo ni kiongereirwo thaa ici thirikari yongereire fee na 14% ya kuringana na twarihaga mbere. Undu wa gatatu ukona ati kothi cikagia goro muno ukona thiini wa bururi wa Kenya kothi irauma kuma 240 nginya 600 nginya 700 ngakiuria na ngoria atiriri ni kuringana na economy ira twino ihinda-ini riri kunu ukuhota guthomithia mwana ucio githe gutirakionania ati riu githomo giki gigutigwo ciana cia thini ti guthoma ciana cia itonga nigu cirithoma. Ngwenda kuga ati riri thirikari ni icirie uria igwika nigethe ririkane nginya mwana wa muthini tondu mwana wa muthini onake ena kihoto gia guthoma thiini wa bururi wa Kenya. Asante sana na ucio niguo uge wa aikari a Laikipia wigie mutaratara mweru wa university geto githuo irimu kimucokeria mwaro uyu studio.